Itũra-inĩ rĩa Karuku mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, aikari monganĩte taũni-inĩ ĩno kũgeria gũcaria kĩhonia gĩa kĩrĩa marekũĩra nĩ ũnyui wa njohi ĩna thumu ĩrĩa yoete mĩoyo ya arũme 5 mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4. Peter Munio aratarĩria atĩ mũrũ wa nyina ũrĩa ũkuire kĩroko kĩa ũmũthĩ aramũtarĩria atĩ nĩ njohi maranyuĩte ĩrĩa yamũthũkĩire na magĩthiĩ gwetha ũrigiti mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no acoka gũkua ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Nĩ kĩeha twĩnakĩo thutha wa anake aitũ na athuri aitũ kũnyua njohi ĩna thumu, na thaa ici gũkinyeria thaa ici andũ arĩa makuĩte nĩ andũ 5 na ana matirona, maitho mao matirona, na acio angĩ mema mĩciĩ-inĩ matekũigua wega. Nĩ kũ tũkwambĩrĩria macakaya tondũ me itũra rĩmwe na nĩ tũratukanĩrwo atĩrĩrĩ, ona no tũkambĩrĩria gũthika na no tũkarĩkĩrĩria gũthika. Kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo. Juzi ndio walianza kuaga, juzi wakaaga 3, jana pia kukaaga mmoja, na pia leo hii kukaaga mwingine. Tukaona sasa hii hatutanyamazia tena, lazima sasa tuanze kutoa sauti ili serikali isikia sauti yetu. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari mwena ũyũ arĩa morĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma naihenya ota ũrĩa kwahotekeka, kuona atĩ kuma mũthenya wa kerĩ andũ marathiĩ na mbere na gũkua. Nĩ maramenya njohi ĩrathiĩ na mbere gũkũ, no rĩu tondũ kũrĩa njohi irathondekerwo iganda-inĩ icio nĩ itongana nĩ itanga cia itũra rĩrĩ, borithi mathiaga kũu makarogota mbeca, na arabu mũndũ ũrĩa njohi ĩranyitwo gwake nĩ tũmũĩ aranyitirwo ira thutha wa ndagĩka 30 ararekererio arathi kũrĩa nyama gwake rĩrĩa anake aitũ nĩ gũkua marakua. Rĩu gũtuĩkĩte anake yakwa nĩ ngwambĩrĩria kũmathika rĩ, niĩ na ni ngathiko nũ? Rĩu nĩ tũrore rũcio rwitũ na kĩhonia nĩ twehererio njohi ĩno. Aikari maugĩte atĩ wona thirikari ya gũtacũkia makinya ma naihenya mekuoya watho moko-inĩ mao. Kĩna kĩeha kĩnene mũno, ũhoro ũyũ nĩ ũtũhengerete ihoru mũno na tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre tondũ arĩa megũkũ nĩ maremetwo nĩ wĩra, thirikari irehe andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra. Tuko na huzuni ya kwamba watoto wetu kama vijana na wazee, kizazi za kesho kitakuwa wapi kama hii pombe itakuwa ikiendelea kuuzwa. Rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũyũ maugĩte thuthuria nĩ wambĩkĩtwo kuona atĩ no makorwo mararĩte nyama ya kĩng'ang'i, ũndũ ũrĩa aikari mareganĩte naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Karuku kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.